Karen Nyamu nĩakorwo agĩtuthũra Gîcanjama na ndereti nene mũno online, and this is after she shared a photo, mbica ĩrĩa yakorwo ĩgĩtuthũra ndereti nene mũno online. Mafans na arũmĩrĩri makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩarĩrĩria mbica ĩno Karen Nyamu akorwo akĩrekereria, na this was through her social media pages. Angĩ magĩtĩkanĩria na ũguo Karen Nyamu acoka kuga after sharing this photo, na angĩ makĩonania kũregana nake, na oho gũkĩrĩra Karen Nyamu na njĩra nene mũno. Na yagĩkorwo is such a big discussion online, more so on Karen Nyamu's comment section. Karen Nyamu agĩũkĩrĩrwo na angĩ magĩtĩkanĩria nake na kũmũtetera. Na Karen Nyamu shared this photo here, a never seen before photo of former CS Matiang'i, kũrĩa aronekana nĩ ta arĩkĩtie gũikio thĩinĩ. Na Karen Nyamu has shared this on her social media, na with a caption that read, Fred Matiang'i discuss 20 marks. Karen Nyamu, you can tell from what she is saying, nĩ ta aronekana she is enjoying this. Nĩ ta arakũngũĩra gũkorwo atĩ Fred Matiang'i is now the one facing the law. Na nĩ acoka gũkorwo ndereti nene mũno nenda-inĩ, arũmĩrĩri na mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno, amwe makĩnyita Karen Nyamu guoko, na angĩ makĩregana na ũhoro ũyũ wa Matiang'i akorwo akĩanĩkana kũrekereria mbica ĩno ya Fred Matiang'i, kũrĩa aronekana as though he is behind bars. Na Duke Ogote agakiuga, respect Matiang'i, you are just a toddler compared to what he has done for the country. Onake MK akiuga, I remember Matiang'i withdrawing security from His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Now it is time for him to face trouble. Matiang'i. Nake Shanice akiuga, an eye for an eye. You used to celebrate him humiliating Ruto. What has changed? You reap what you sow. John Gaki nake akiuga, you humiliate him all that you please. Days are numbered and the trend being set. Let you never regret. Jeremy Karoga akiuga, they used to arrest our DP Gachagua on Friday and release him on Monday. Uyu agekiuga wembe ni ule ule. Onake David akiuga, this teaches you about tomorrow, so be careful. Akĩra Karen Nyamu that she could be laughing now but cry tomorrow, koguo onake akĩhũge mũno ndakanekore o ta haha Matiang'i arĩ rũciũ. Onake Pauline akiuga, the government is on revenge mission. They have forgotten their promises to the Kenyan people. Kenyans are slowly losing hope with the current regime. Onake Newton akiuga, he has done a lot for this country, but since you're obsessed with revenge, you can go ahead and do whatever makes you happy. Arĩ ndereti nene mũno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thutha wa Karen Nyamu gũkorwo akĩrekereria mbica ĩno, na yagĩkorwo ĩgĩtrend mũno. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.